Oni guonete ndeto ingi ni guonete ndeto ingi muthenya wa umuthi ugituika kana getagwo Kamaina kare ga kuria kinungi kaima wo imakaine mujitagirira ndeto ngai uituika ati Kamaina ga kuria kinungi kena thina muno atena nikaro walire akonekaga kinungi gakihoya ndiũĩ ngwambĩrĩria ha no nĩ wega njuge atĩrĩrĩ ona ndingĩririkana kwa Maina twakire mwaka ũrĩkũ I think the last year but one ngai agĩtũteithia na tũgĩthiĩ na tũgĩaka na mũtũrĩre wao ndũhana ũrĩa wahanaga no njage no gũkorwo ndihotaga kũhũra thimũ o hĩndĩ o hĩndĩ kũmenya ũrĩa andũ maikaire ũndũ ta rĩu nĩmũĩ nĩ ngoragwo na maũndũ maingĩ mũno o hanini tu nĩmũĩ nĩ ngoragwo na maũndũ maingĩ mũno no nĩ ngwenda kũmwĩra nĩ ngeragia kũbalance maũndũ makwa na maũndũ mene na arĩa maranjĩra ndikarĩre nĩ ngwenda kũmwĩra rita rĩakwa rĩa mũico kũrĩra kwarĩ Dubai na ũrimũ ũcio ndikaruta rĩngĩ ndingĩruta hĩndĩ ĩngĩ ati good na tondũ rĩmwe ndeto nĩ wega mũndũ agaciguaga kuma kwĩ mwene kenjethenyi na Maina o ndagĩka ĩmwe tu ndĩmwarĩrie o ndagĩka igĩrĩ wani nyina wa Maina kwerwo atĩa Mwathani akumio ũhana atĩa ongerera volume hanini da kana gathimu gatararia wega no ongerera rĩu ũyũ nĩ mũrũguo ũrĩa na ndakũhũrĩra ndĩ live tondũ ndiĩrĩga gũkwarĩria na ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa wĩ wa ma no rĩmwe nĩ twaragia hĩndĩ ĩrĩa ihinda rĩoneka na rĩrĩa ihinda rĩakorwo rĩtarĩ ho nĩ njũĩ nĩ ũni understandaga nĩ ũĩ thengiũ mũtũrĩre ũkoretwo ũhana atĩa wa Maina ehe na mũtũrĩre ũthiĩte oro wega sure ũkoretwo wĩ mwega ndiĩrete ndionete ndĩna ndione mwe ũndũ wĩki mũtũrĩre kamũndũ no karakũra rĩu thaa ici kena mĩeri igana nĩ gakinyirie mwaka kena mĩeri mũgwanja na ta maka gakinyĩtie mĩeri mũgwanja na ndirĩ ndĩroka gũkageithia nĩguo rĩmwe rĩ ndakũhũrĩra na ndakũhũrĩra ndĩ raibu na tiguo sore ngehũrĩra wa Maina rĩngĩ ũi nĩ yathira mwaki yake kana nĩkĩĩ gwathiĩ ngai kei ndĩmwethe rĩngĩ acoke o haha rĩmwe nyendaga mũndũ akaigua ndeto kuma kwĩ mwene ũi ngai ĩ alalalalo ĩĩ nyeke njokie wa Maina oro haha nake tũmũhe ndagĩka igĩrĩ etũhe wa Maina ndagĩka igĩrĩ tũmenye kana nĩ thimũ yagĩthire mwaki
tumenye niki wa maina thimu yake ya yake hora uy eh ii shaitani ariagira ii shaitani nake ariagira mugate ariagira yathi macaka ya ini ii thimu ya maina yake aga kuingira atia Anita Alex, beku. No binya. Kenya na kanawa ina nego moni. Ulu. Ninasiri na Yesu, anifanya niwe jasiri. Lakini tuwe ni nama ina tu please. Good na igira ina. Wama ina. O, negati mu? Mono mo. Papa ama ina kohana atia. Mwala ni niyako ekieta ega? Onani desa wa fiyo. Eko nina ama ina? Mune gere? Aya. Maina. Oh, pole. Ate si agoto arama ina idia. Na dia moto alide. Uroshi wa makia muno. Todo onakoruo no kuhuruo li. Kafamudu wa hura guo na kido keho. Etiguo. Na nekweta wabe ugeithi ya doa ya. No matari yore ago kore toa wika ide. Maina, neko ya gavio, kwa hiru watu ya Maina? Watu ya hao. Kire pake ya kwa keha? Kire pa. No, uradho oma. Ye. Ehe, shukuru ya hana atia. Niko alai. Ehe. Okay, ehe. Okay. Ate, weo kira kwa atia? Ehe. Na wala wale. Dogyo hega kuthoma. Alafu rehu tono wa juri oguo. Ehe. Oh, wewe na hakiri nyingi. Miaka ya kanyiha.
Oh, wow. Leule. Ure da kure hera ki. Ee. Gava gara. Ureda kure gava gara omozi. No na ava isi. No na tokere gadi mueno. Omode mo ko ruge iru ake. Nyama ukurugirwo oro riu. Na besa si nyama dera tu mo daishi. Sawa. Arafu next week ile. Nego kago kugeithia ni sawa. Nekera mam nego tu ma besa si nyama na dome besa si kafagara neguo. Ehe. Exactly. Ewe hau gokira ha. Ati umuthe ni nie. Oh, umuthe ni ndirathinika. Rocio. Rocio ni we. Oh, umuthe ni ndirarumwo rocio ni we. Oh. Eh. Eh, no umuthe ni nie. Eh, umuthe ni wa. Rocio ni nie. Thank you, Maina. Thank you. Negera mam. Nik, reke ngwire. Ona tondu Maina aje tia kabagara ri. Na rucio ni ngathie na Ibasha ri. Ni ngakunengereria mbero ya kabagara. Hau. Rucio ni ngakunengereria mbero ya kabagara. Na mbero ya Raha Premium ya chapu. Nigetha Maina aria chabaci. Na uhoro ucio ugakorwo wi mwega. Leo ule. Leo nwa kigwa ule ago iguete. Dagari ya kuhole la Anita le. Anita na kere aleja wa Nairobi. Ajira abe tego dihado na goku mobada. Todo nini kuma kete muno gali kwa tiriri. Maina agiru wala ate ya muno. Na wewa age kujira. No amenyithirie. Na nyonire nginya mundu ngi akiuga atiriri. Ati ona nginya kuria matatu amutwarite thibitari ri. Kuria ekirwo sanjari yake ya mbere ri. Nigetha twirwo iwe ngi agekwo akinya miari miaka 13 ri. Ati twa ndoti amutwarire. Kwanyu ni kambi. Koguo Maina agithie gucera ceragiro kambi-ini. Akoragwo kambi. Etiguo. Na tikuga akoragwo mukiguciku. Tarua e namba ithatu. Ngai. Maina akoragwo mukiguciku. Na mama agoke na kwanyu ba ona kana ra ukio kwanyu ba mtoro ame wa kwanyu mwana cukuru. Bau ne mukonza basi. Mwana cukuru mwana cukuru mwana cukuru. Hora. Ni mwene ya daku huru, ehe. Wakira, wana kama nyara improvement ya wana wa. Ehe. Kogwa. Kedo oko juu kira noko waka kuka shukuru nyone ulea mwana aradoma. Kwa mwana aradoma ati ya. Na watu walile kuru kata, watu walile dota, watu walile tingo. Nida hera muno. Masi yone mehia makwa. Todo, limu weli. Ni mwenye na Maina ni kwa dao ni understand feel.
mani goro kona maudo maingi muno tata meja oru tariu ni uyu na tigane mweri uyu itathiete nginya na guku India thiaga ri ni goretwo ngithie maita maingi na ngakorwo no tugata munene tata meja koguo ni ngwenda kuhera muno mehia macio makwa uga kumenya uri maina arathoma no ni guga very soon ona rucio rucio tondu ni ngagerera haria ni ngathie na Ivasha ri ni ngathie kuona murwaru wina hau hena murwaru wi hau utindikitwo muno ni cancer eh ani ndironete ni wega ngerere ho thie ndi murore koguo ni ngoka ni ngagerera hau na ni njui maundu mothe ni mekwagira maundu mothe ni mekwagira tondu kimo ni ato kora mwe hana mu ti horaga eh ndugwe eh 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 ya kwa ndi horaga na ndiumaga online koguo ri uira maina ni ndikendete muno na na ithwe na Anita na ndo ayo uira uria mwega marutire mwega muno kwata githi nyumba rudu ikaraga nyumba njega ko iyo ni anga yuraga ehe ehe ugeithie kana karia wajiga karia karia wajialire karia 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 atiro gata ne kara gwita waitherero eh kara gwita waitherero adwa mamu si okay Nego kago gakania kugwita waitherero. Gambwitage mamu. Ah, nidake na muno muno muno. Ngai arokurathima muno wa maina. No kana matiru ko aka ta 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 nye tieta. Na wa maina mafiu fiu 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 ni oethimo yaku ona ingikorwo hane ndimiyoyaga. Sio igana kwa igana. Kani kwa yugithia ndireyugithia. Exactly. Koguo gukaka iwa mwero kurathima muno. Amen. Na ningagerera hau rucio ngithie na Ivasha ri. Ningagerera hau ngineyanaga mutu. No tha ici ndirenda utume muthuri ucio hau athie were maina nyama. Tondu ajeti akindu ona ni ngihota kumugurira tha ici ri. Agire nyama kiro nigetha akirie na kabagara. Maina ndagagituike ati ni arare muhutu. Mama, oh yeah. Ona last week ri. Ona last weekend, do you know mari nake? Na gamaina ni amenyire namba yakwa offhand. Tondu ni mahurire. Na edio mari nao ona ni ukumuria. Makihurira makinjira atiriri ajita kaku gwendaga gukugeithia na ngikimwira ndi mwega ona korwo ndari live rire ndonire thimu yo ni yahurira maita maingi ni ndacokire ngioya na tukiaria nake uguo ni gwendaga tutherie handu hau ndingienda kuigua ona mundu ni njui ni arwaraga no ni ndingienda kuigua maina ni murwaru na ngorwo ndiũĩ ta no merĩ atĩrĩrĩ no ma njake thikĩrĩ atĩrĩrĩ niio ni tũrĩa twarĩrwo akagathi kĩrĩa agathika ngarĩra kĩna mĩaka 13 tondũ au nĩo mangĩakuo nĩonire irio wake ũtigagĩria ndaragia na google exactly ona nĩguo ndĩrageragia kũũria atĩrĩrĩ niĩ na Anita tuonire mirioni igĩrĩ kũna tũkĩũra nacio odo ni uru muno odo ni uru muno namba yako ni makuheire online ona ndirenda umahe namba yaku hindi ngi no nyende umahe namba yaku nigetha mundu ucio ungienda kuigua ri na mundu ucio ungienda guka kuu akonfirm ri ithe no tukamugiria guka tamahe namba yaku amaina 07 07
97 00 00 51 58 cokera rĩngĩ mũndũ mwene nyandĩkĩre namba ĩyo ya wa maina hau 07 97 00 00 51 58 wĩra mũritũ ũyũ mũndũ arĩ rĩa akabagara gake agakoma kwamũka agagĩtiga gũthiĩ gwĩka wega acha ndacirĩire eitire agĩkua agĩtiga ikĩrĩo amen amaina ũhoyagĩre tondũ rĩmwe ngoro yakwa ina magata stĩrĩ amen amen nĩ ndĩmonete magakira makwa ũhũthe amen nĩguo ma nĩ ngai wĩkaga ma nyũmba yaku ĩ magomano-inĩ harĩa wendaga gwaka broti ndeciragia nĩ gwaku ũkuona njĩra yũke ũkĩte ũguo ũkũnjĩre mũkuona ariete nĩ ũkũhũra broti. Ehe. Ngĩgĩũka ngĩmwĩkĩra
Neguo. Najaga. Kana muno wa maina ni gukwariria na ngai witu arokurathima amen dare ngathi mweno ni ndakwira ni kugutumira mbeca cia nyama nigetha maina karie nyama nigetha gatige kunegena na ni ndakena ni kuigwa maina ti murwaru na ni ndakena ni kuigwa maina au macukuru na ni ndakena muno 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 Okay. Kaya roko radima. Na tuka amake. Uyo, watere, we mwoti kari. Na doa kinyoro wede le kinyare tete. Ni, neguo, doli ye. Neguo. Kaya wabu wako radima. Amen, amen, amen. Na, tri, kino tika kaya amakure. Amen. Na kwa eno, kuma ako tika tere. Para, niko toke nifani. Neguo. Tosi, utweta ne pia. Neguo. Mane dakena na nwatuma ngoro yakwe coko ni muoyo. Dwera ka ni da siali ruo fara kogo dikorogo na hinya muingi. Doka maka na ni tsa kwa ijaro kana wajira. Thank you. Kaizaria no ni sio na kaizaria kira agora. Ne kumugeithia muno. Goto gaidia tuwe. Eyo mere ne mari ne mamu wa mai. Ah sante. Dani sai go da to ko ne hinya da do na ne ma. O ko ya o go mari ka ya ka ya mari ho ya ka ya to ka. Thank you ga ya ko radne. Amen. Asante.